Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na gikorwo mgeni tweka wa subscribe niguo tunyitanire na thengio ndeto cia hina hi ndeto cia kieha iria irikitie gutukinyira guku metha-ini itu ni ati ni kwagia na mutino muru thiini wa igongona ria uhiki thutha wa muthenya uria uma wa gikeno na andu hio kugaruruka na kuhubanirio ni itu ria kieha na maithori andu na Kenya magitigwo magicakaya atumia kihiri aria marikitie gute mioyo yao kuhitukira mutino uyu uria warikia kuhanika mathaa-ini ma miaraho muthenya wa umuthi mwena wa Ruiru Kihunguro riria atumia aya makuinaga nyimbo cia ngemi na gikeno magithie kugira muiki kwao mucii na riria maingirire kwa muiki ucio mucii atumia acio matikuhutikaga ni ndasi na gwifira riria magwetagirira kunengererio muiki na riria makuinaga ni kugeire na kihuhukanio thutha wa irima ria mai haria atumia acio makuinagira iguru rihofokanire na kuhofaniria andu kibiri na gutiga atumia atandatu hau mate mioyo yao na andu angi 17 matigwo makihonia nguraro njuru tukiheana pole citu kuri andu acio na family cia endwa aya marikitie kuhuruka na pole nyingi kuri muiki na muikania maniki hagiki kia matunga na kugaura gikeno kiao muthenya wa uma wa gikeno muthenya wa mwanya watwika muthenya wa gucakaya tukimomereria mahinda maya maritu o riri mibango ya kuhonokia aria mahatite irima-ini riu ria mai irathie na mbere. Kikuyu Daily News, subscribe.